twende kidogo tu. Twende huko kanini. Twende.
Sasa nataka kukupatia fursa ingine. Salimia mwenye ako nyuma yako na mwenye ko mbele, upande na upande, watu wanne. Mwambie karibu kwa ibada ya kusifu Bwana, na kwa neema ya siku ya leo tumwambie Bwana ni mwaminifu. Salimia watu wawili, watatu, wanne, na Bwana atatenda miujiza. Haleluya. Amen. Na ukishamsalimia mwambie na kuomba usikue kikwazo nikimsifu Mungu. Haleluya. Amen. Sasa mwambie nipe nafasi kidogo nimchezee Yesu. Haleluya. Amen. Ukiona songi mwambie songa tu kwa sababu ya hii neema, na sitaki kukua kikwazo Jumapili ya leo. Haleluya. Na feel sasa uko sawa sawa. Ukifanya hivi uone uguzi mtu, ujue sasa uko na neema. Haleluya. Utaweza kuluka kwa upande zote, si ndio? Amen. Kuna igoro gwa wenda gosheka iwega naguo aya tothie
ũngĩ tũrore kĩanda, tũrore kĩanda, tũrore na gũkũ, rora na kĩanda. Ndĩrenda tũgathi maita matatũ mbere na matatũ thutha. Tũthiĩ 1 2 tũthiĩ, twende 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 hiyo, tentere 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 tentere, twende twende tũthiĩ elio tũthiĩ wai tũthiĩ aha yeah. Shangilia Yesu jamani, twende cheza kwa Yesu jamani. Shera, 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 shera. Shera, shera. Nene hago corio nurne ana. Moiko kore moika. Lamo garua koiga deha. Ande nyo de amore. Hallelujah. Hallelujah. Shera, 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 shera. Anyone tie wendo munene ma ndakoigua kukindiria ri tene wakwa niĩ ndikona ũngĩ ndikona ũngĩ ũkĩrĩte ũyũ. Anyone tie wendo munene ma ndakoigua kukindiria. Hallelujah. Cio Jesu agekeno. Aya, cheza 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 kwa Yesu. Nowe goka ina mahanini ogwa ina magwa lakatoni kore Nigeria. Todie, todie. ¿Dónde? Eni ogwa. Agwa koigoro. Eni adaru adama toraga. Etare irasano. Todo maino ke made. Eni madena.
torera ngiri. Cheza, cheza kwa Yesu. Aha. Ora rohero igoro go. Ora rohero igoro wega go nyone. Nataka twende kama aya denda wekao riu. Tuthie, twende, tuthie. Cheza sasa. Atenda toire tano warekana koya leo igoda musakwa siana nikacho atenda toire tano cheza. Atenda toire tano warekana koya nairama nacio tho ciakwa cia nyona kayuro kagira atendi nguriganira. Kuna igoro gwa ugethekio Imanueli wa Ngai nikuhe rutha na kunjitikiria ngoroho-ini umuthi maraho ya umuthi githi gukinyanira mwire ni wega gutiri ungihana tawe. Fungua kinywa chako, inua mikono yako juu, mwambie ni asante, sina mwingine ila ni wewe tu Bwana, falme wa falme ni wewe tu Mwokozi. Uinuliwe, uhimidiwe kila siku kila saa. Nitwagotea wewe monene, wewe monene, wewe monene, wewe monene, wewe monene, wewe monene, wewe monene. Nitwagotea, nitwagotea, twakwabararia, twakwabararia, twakwenyiheria, twakwenyiheria, twagodadaya, twagodadaya. Wewe monene, wewe monene, nani ohotaga, nani ohotaga.
twakwambararia na nikio twoka gukwira ni wega Mwathani, twoka gukwira ni wega, twoka gukwira ni wega, twoka gukwira ni wega Ngai, twoka gukwira ni wega, ni wega. Ngai mwega na mutugi, tenyihetie mbere yaku, nĩguo ngũcokerie ngatho, nĩ tondũ wa wega waku.
Jehovah wegai monene, wegai monene, Jehovah wegai monene, maweko makune manene, Jehovah wegai monene, wegai monene, Jehovah wegai monene, maweko makune manene, eni Jehovah wegai monene, Jehovah wegai monene, maweko makune manene. Eni Jehovah wotirio ketawe, eni Jehovah wotirio ketawe, maweko makune manene. Eni Jehovah sorago dadaya, sorago dadaya, sorago dadaya, maweko makune manene. Eni Jehovah wotirio ketawe, wotirio tawe, maweko makune manene. Eni Jehovah neto watereire, neto watereire, Jehovah neto watereire, maweko makune manene. Eni Jehovah wegai kehoti, wegai kehoti, Jehovah wegai kehoti, maweko makune manene. Eni Jehovah wegai kehoti, wegai kehoti, Jehovah wegai kehoti, maweko makune manene. Ambararia ritwa ria Ngai uria utukinyitie haha, Ngai uria ukite akihuranaga na mahinya moru, Ngai uria utumite mirimu ndigatutorie, Ngai uria utumite mitino ndigatukue, Ngai uria utumite twakoma tukona toro, agatumenyerera agaturithia. Ambararia ritwa riake tondu ni Ngai tu tuteithitie, ni Ngai tu turehete tondu we ni kihoti, we niwe mwene hinya wothe, atwiciragia meciria mathayo. Mwathani ni twakwambararia, ni twatia ritwa riaku itheru, twakugoca twiga we niwe Ngai witu, we niwe mwihoko witu, kirigiriro, uteithio witu, hinya witu, we niwe uturaga turi uturaga Jehova Ngai. Ni twaguthathaiya, ni twagutia Jehova. Mwathani tuongana kuga kirima-ini giki mweri 12 Mei 2024 ati ni Ngai ukoretwo na ithwe, ni Ngai wa matu-ini, Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu. Ithwe tutiria Ngai ng'eni, tutiria mihianano, ithwe tutiehokaga andu. Ngai wa kirikaniro, mwihoko, hinya, uteithio witu, niwe twambararia. Ngai wa kirikaniro, twagwita njire ta Ibrahimu, munene wa ita, tondu niwe utuheaga, we niwe uturathimaga na ugatukinyiria tha ciaku Baba. Mwathani twagwita Jehova Rafa, Ngai wa kirikaniro, ithe tiwe ukoretwo na ithwe, ithe tiwe muturori, ithe tiwe mutuhonia, ithe tiwe Roi muriithi witu Baba. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku riroti
uteka munene wa Isiraeli ni toi ngai ingi no ni wira wa moko mandu no ithuĩ tũthathayagia ngai ũrĩa warĩ kuo ngai ũrĩa ũrĩ kuo ngai ũrĩa ũgũtũra ngai ũrĩa ũtacenjagia we ndahotagwo we ndaremagĩrĩrwo we ndaririkanagio we ndagĩtangĩkĩrwo we ndateithagio ngai wa kĩrĩkanĩro. You are the God, Lord Almighty, my Father, my God. Andũ aya othe tũrũrũnganĩte mbere yaku Baba, ona kanitha wa Facebook, kanitha ũrĩa wĩ thĩinĩ wa YouTube, mũnene wa Isiraeli, kĩgongona nĩwe tũrarongoria, kĩgongona-inĩ nĩwe tũrakaĩra, kĩgongona-inĩ nĩwe tũreta, mũnene wa Isiraeli, ũrotũiguĩrĩra tha, ũrotũrũmbũiya, ũrotũcerera, ũrotwĩrathimĩra, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, gũtirĩ na ũngĩ na gũtikagĩa ũngĩ ũhana tawe. We nĩwe warĩ kuo, we nĩwe ũrĩ kuo, na nĩwe ũgũtũra tene na tene. Jehova, nĩtwagũthathaiya, nĩtwakwambararia, nĩtwagũtũgĩria Baba. Athuri megũgũkuga we nĩwe Ngai witũ, atumia maroiga nĩwe Ngai witũ, anake na airĩtu, ithuothe na ciana citũ. Jehova, ahũria biacara ona arĩa mandĩkĩtwo, Ngai wakwa, ciana ciaku ciũkĩte mbere yaku Baba, kuga tũtirĩ na mũteithio ũngĩ, tũtirĩ na hinya ũngĩ, mwĩhoko witũ, hinya witũ, kĩrĩgĩrĩro gitũ, mũtũteithia nĩwe Ngai wa kĩrĩkanĩro. Awa nĩtwagũthathaiya, awa nĩtwagũtambũra, nyoni cia rĩera-inĩ igĩkũgoca, ona ithuĩ Ngai tũtaranĩrie tũgĩkũgoca, ũgĩkumio nĩ ũmbi waku Ngai, mũnene wa itũ ũgĩtambũrwo nĩ ũndũ wa maria marĩa manene, nĩ ũndũ wa riũa na njata, mũnene wa Isiraeli, ũgĩkumio nĩ ũmbi waku, ona ithuĩ Ngai wakwa nĩwe tũrakumia. Andũ arĩa othe magũthathayagia na mana roho Ngai wa kĩrĩkanĩro magĩkũthathaiya, ona ithuĩ Jehova tũtaranĩrie nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We bring our worship, we come to acknowledge that you are Jehovah God, ya kwamba wewe umetukuka, umeinuliwa juu na umeheshimika, gũtirĩ na ũngĩ na gũtikagĩa ũngĩ ũhana tawe. Wewe mũtheru, wewe mwagĩrĩru, we nĩ ũtũgĩrĩte, we nĩ ũtĩkĩte, na we nĩwe wa kũgocagwo, nĩkĩo twagũkũngũĩra, nĩkĩo twagũthathaiya. Na rĩu Mwathani tuoka kwĩitũrũra ngoro citũ mbere-inĩ yaku Mwathani, igua ihoya rĩothe rĩa gũthathaiya rĩrĩa rĩroima ngoro-inĩ cia andũ aku Baba, igua gũkũngũiya guothe kũrĩa kũroima ngoro-inĩ cia andũ aku Mwathani, wamũkĩre, tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai, gĩtina gĩkĩ nĩ gĩaku, we nĩwe ũtũraga torĩa ũtũraga, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩka, nĩwe ũrũĩte mbara citũ, nĩwe ũconorete thũ citũ, nĩwe ũkũmĩte gĩkuũ, ũgakũma mĩtino, ũgakũma mĩrimũ, ũgakũma ndaimono, ũgahurunjĩra thũ citũ na njĩra mũgwanja, nĩwe unangĩte mĩtĩ yothe ya mbara, Ngai wakwa ũgatwambararia ithuĩ na ciana citũ, tũkona wega wa Ngai, tũkona guoko kwa Jehova, tũkiuge atĩa twĩ mbere yaku, tũkiuge atĩa twĩ mbere yaku, githĩ tũtuoire gĩkombe kĩa ũhonokio, tũthathaiye na tũtĩĩe rĩtwa rĩa Jehova, Ngai ũrĩa warĩ kuo, Ngai ũrĩa ũrĩ na ithuĩ, Ngai ũrĩa tũgũtũra nake, mũnene wa Isiraeli, Ngai wa kĩrĩkanĩro. Mungu wetu uabudiwe, uinuliwe, uheshimiwe na utambuliwe milele na milele. We ũkũmĩte ndaimono, we ũtũmĩte shaitani aconoke, we Ngai wakwa ũtwehereirie gĩconoko, ũgatũhumba riri waku na wega waku, nĩwe tũgũgĩkumia, nĩwe tũgũtĩĩa, nĩwe tũkwambararia, nĩwe tũgũtũgĩria, na nĩwe tũkuga wĩ mũtheru, tuge wĩ mwagĩrĩru, tuge nĩ wambararĩte, tuge nĩ ũtũgĩrĩte, gũtirĩ ũngĩ na gũtikagĩa Ngai ũhana tawe Jehova. Rĩtwa rĩaku Ngai, rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩka rĩrwambarara. We nĩwe Ngai ũrĩa mũtheru, na nĩwe Mwathani ũtangĩrora mehia, no nĩ ũhonokagia na ũgatheria ehia. Arĩa othe Mwathani monaga mehia mao makagarũrũka na magatuĩka ũrĩa wendaga. Ngai wa kĩrĩkanĩro ndagũthaitha, rĩu gĩtũigue Jehova, rĩu Mwathani gĩtũrore na ritho rĩa tha, nĩgetha neema cikũrũke, ũtũrekere mehia maitũ ona mahĩtia maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtirĩ na ũngĩ, tũtirĩ na mwĩhoko ũngĩ, tũtirĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩngĩ. Awa ũngĩkorwo ndũgũtũteithia Mwathani, tũtirĩ na mũteithia
mehia. We niwe Ngai witũ, niwe twagĩire karĩko nawe Baba, na wĩ wa ma. Nĩkĩo tũkĩte umbari hũ, tondũ wĩ Ngai mwitũ, wĩ Baba mũtheru, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, awamũkĩra gĩtĩo, ũkumio na kwambarara, ciothe nĩwe tũranengera, tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ, mwĩhoko witũ na kĩrĩgĩrĩro gitũ Baba. Jehova nĩtwagũthathaiya, Jehova nĩtwagũtĩĩa, na nĩtwakwambararia tondũ we nĩwe Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Wapendwa, twĩ mbere-inĩ ya Ngai o tũkĩhoyaga, rĩrĩa rĩothe twathiĩ mbere-inĩ ya Ngai, mehia nomo managiria tũkinyanĩre, no honokio witũ wanahĩngwo, wanakorwo wĩ mũhonoku no ũhotagwo, ũgakorwo wĩ mũhonoku no ũiguaga ruo, ugakorwo wĩ mũhonoku na gũtirĩ ihoya rĩaku rĩcokaga, werora ũguo karigwo kaitarĩ mũhonoku. Mehia manatũma thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai ibuku-inĩ rĩa Petro, Mwathani nĩ atwĩragwo nĩ maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa 1 Peter mũrango wa 2 chapter 2 verse 1, kuoguo eheriai ũru wothe, maheni mothe, ũhinga, ũiru wothe na ciugo cia kũrumana ciothe. Warĩkia gũcieheria wĩrirĩrie kĩ? Verse 2 ĩkoiga, tuĩkai o ta tũkenge, mũkoragwo mũnyoteire iria rĩrĩa rĩa kĩroho, nĩgetha mwarĩnyua mũgakũra na mũkahonokio, nĩgetha mwarĩnyua mũgakũra na mũkahonokio. Na thĩinĩ wa verse 3 ĩkoiga, nĩ mũcamĩte wega wa Mwathani o ta ũrĩa maandĩko moigĩte. Nĩ tũcamĩte ũhonio wa Ngai, nĩ tũcamĩte indo cia Ngai, nĩ tũcamĩte ũhotani wa Ngai. Na nĩkĩ gĩgĩtũmaga tũhotwo? Tũĩ Ngai witũ nĩ mũhotani, tũĩ Ngai witũ nĩ arathimaga. Nĩkĩ gĩtũmaga o tũhatĩrĩrĩke? Maandĩko matwĩra tũtige ũru wa ngoro, tũtige ũhinga, tũtige kũrumana. In simple terms, tũtige mehia. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwĩrira mehia. Wĩre Mwathani, mehia marĩa mahĩngaga icokio rĩa ihoya rĩakwa, tondũ mũndũ nĩ tũĩ mehia marĩa ũstragũraga namo. Nĩ ũĩ kũrĩ ũra struggle na mehia ma merirĩria ma mwĩrĩ, kũrĩ ũngĩ ũra struggle na mehia ma kũiya, ũngĩ nĩ kũrumana, ũngĩ nĩ ũhinga, ũngĩ nĩ rũrĩmĩ rũtũraga rũcambagia na rwaragia ũru, ũngĩ nĩ meciria mathũku. Wĩtware mbere ya Ngai mweke-inĩ ũyũ, mwarĩ na mũrũthi witũ, wĩre Jehova, damu ya Yesu inayotakaza na inaosha. Baba, ninaomba nioshwe, nigetha Mwathani ũhonokio wakwa ũkũre ũgĩe na maciaro. Ndera andũ Ngai nĩ aroka, rũciũ ngarũgamia kĩama Ngai nĩ arokire. Ndera andũ nĩ ndĩretĩkia atĩ mũrango ũyũ nĩ ũkũhingũka, rũciũ ngamonia mũrango ũhingũkĩte. Ndera andũ nĩ ngũhona, Ngai wa kĩrĩkanĩro, ngarũgamia mũndũ ũhonete rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Somebody repent your sins before the Lord. Ĩra Mwathani ndekera mehia marĩa manirimitaga, mehia marĩa matũmaga o nyonage arĩa angĩ makĩruta maũira, no niĩ ndirutaga. Rĩu ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, gatagatĩ ka ihiko iria irarũgama nĩ kĩhiko gĩakwa, gatagatĩ-inĩ ka arĩa matarathiĩ mathibitarĩ nĩ niĩ na nyũmba yakwa, gatagatĩ-inĩ ka arĩa matarĩ na macira nĩ niĩ na nyũmba yakwa, gatagatĩ-inĩ ka biacara iria irarũgama nĩ yakwa, tondũ mehia marĩa mabingaga, mehia marĩa mabingaga, mehia marĩa marũgamagia, Ngai agĩũka kũndathima. Mũnene wa Isiraeli, I repent my sins in the name of the Lord. Ngai wa matu-inĩ, tũrekere ta kĩgongona, tũtherie na thakame ya Jesu, na nĩgetha Ngai wa igũrũ ũtũkinyanĩrie ta ũrĩa wendete, ũtũkinyanĩrie ta ũrĩa wendete, nĩ tondũ Jehova we nĩwe Ngai wambĩrĩria ũndũ nĩ ũrĩkagia, na nĩ ũringagĩra andũ aku ciama, ũkamatungata na ũkameka wega. Baba, twahoya mũnene wa Isiraeli atĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩa Voice of God tũtiriũkaga tarĩ ndini, tarĩ mũcemanio oro ũguo Ngai, atĩ tondũ nĩ Sunday, atĩ tondũ kwĩna fellowship. Apana, we shall be coming, being burning in our spirit with thanksgiving, that burning in our spirit with living testimonies ũrĩa Ngai ekĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa ũrahotanĩra nĩ ithuĩ, arĩa ũrambararia nĩ ithuĩ, arĩa ũrahonia nĩ ithuĩ, arĩa ũratuga nĩ ithuĩ, arĩa ũratongia nĩ ithuĩ, arĩa tũratũra matukũ maingĩ nĩ ithuĩ, thĩinĩ
wa rĩtwa rĩa Jehova nĩ twakĩregana na mehia Ngai wakwa tũtherie tũthambie Jehova thamiri citũ cikare ci muoyo nĩgetha tũhote gwĩkithia o ũrĩa Baba wendete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũtherie hawa tũtherie Jehova tũtherie na thakame ya Jesu na nĩgetha Ngai wakwa ihoya ritũ rĩkinye kũrĩ we Mwathani mawĩra maitũ marathimwo nĩwe ciama Ngai wakwa na morio iromanĩrĩre na ithuĩ tondũ ũguo nĩguo watwĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani tũrekere Mwathani amũra kĩgongona gĩkĩ twamũre ithuothe Baba tũrĩ mwĩrĩ wa Kristo at the voice of God nĩgetha Baba twahoya ũgaikũrũka ũgeka twarathima ũgakinyanĩria kĩrathimo kĩu mũndũ wothe ũinamagĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai Mwathani ũkũrĩa rĩ agwĩtoka mũigua tondũ mehia matirĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova tũrekere Mwathani tũiguĩrĩre tha tũririkane Jehova nĩgetha ũcenjie mĩtũrĩre itũ Ngai mĩtũrĩre ya ciana citũ Baba Mwathani ũtũiguĩre tha tondũ nowe ũngĩtũteithia nowe ũngĩtũririkana na nowe Mwathani ũngĩtũrathima Jesu tũigue Jesu tũhingĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wapendwa nĩtũkĩte na Ngai gathabarĩ ũmũthĩ nĩ mweri 12 mweri wa 5 Ngai atũrathimĩte ciana citũ nĩ iraroka cukuru rũciũ tondũ kwĩna Ngai Mwathani nĩ arathimĩte wĩra ũrĩa ũrutaga agagwĩka wega tũtikĩoe mweke ũyũ tũmwĩre nĩ thengio o ũrĩa we ũĩ Ngai agwĩkĩire gathabarĩ karĩa mũkĩte nake ũtukũ ũcio tũtoĩ we nĩ ũĩ ũrĩa Ngai agwĩkire ũrĩa akũhonirie ũrĩa akũrathimire ũrĩa akũrũĩrĩire ndũkĩhingũre kanua gaku mwĩre Jehova ndakũrehera ngatho ndakũrehera ũgoci nĩwe ũrĩithĩtie ciana citũ nĩwe ũmenyereire ciana ciakwa Baba thĩinĩ wa holiday no Mwathani ũgũrarĩ na branene mwana wakwa no ũmũgitĩire ũgatũmenyerera na ũgatũikaria Ngai wa kĩrĩkanĩro aciari maroiga nĩ thengio aciari maroiga nĩ wega Baba nĩ ũrĩa wĩonanĩtie Ngai wakwa gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua kiumaga kũrĩ we nĩwe ũrathimaga wĩra wa moko maitũ Baba gũtũma tũhumbe ciana citũ hawa gũtũma tũrĩhe nyũmba iria tũikaraga mũnene wa Isiraeli gĩkĩ nĩ kĩrathimo kiumanaga nawe Baba nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwehereria mĩrimũ somebody thank God atĩ nĩ ũhonetio nĩ Jehova mĩrimũ nĩ mĩingĩ cancer cirio kuo asthma irio kuo blood pressure irio kuo diabetes irio kuo blood diseases irio kuo maũndũ nĩ maingĩ marĩa manatũma kinya meciria more but we thank you our God you have preserved us oh God you have given us the gift of health mũnene wa Isiraeli thengio nĩ gũtũgitĩra tumagaraga tũgathiĩ thabarĩ mĩtino nĩ mĩingĩ Ngai no ngari iria ciothe twanathiĩ nacio ona rĩrĩa tũrathiĩ na magũrũ we nĩ mũraika waku wanatũtũmĩra nĩkĩo ngari itanora bara itũgũthe nĩkĩo Mwathani tũtanagwa marima we githĩ tiwe Jehova indo nĩ nyingĩ cigũaga kuma igũrũ no ititũgwĩrĩire Ngai wa kĩrĩkanĩro mũnene wa Isiraeli mĩtino nĩ mĩingĩ but my Father you protected you watched over us our going out and coming back you ordained our steps my Father mũnene wa Isiraeli tũbangagĩrwo ũru nĩ daimono tũbangagĩrwo ũru nĩ arogi tũbangagĩrwo ũru nĩ thũ citũ lakini Baba unawasabaratisha kwa njia 7 na unakemea maneno yao laana zao mipango yao silaha zao unazivunja you have been disarming our enemies my God when we oroereire aciari niwe oroereire anake na iretu niwe oroereire ciana citũ Jehova our God and our Redeemer twasema ni asante kwa kutudumisha na kutuhifadhi pokea sifa in the mighty name of the Lord biashara umetubarikia pokea heshima na utukufu na shukurani milango Bwana umefungua pokea sifa heshima na utukufu Ngai wa kĩrĩkanĩro ithe tiwe mwene thayo Jehova Shalom niwe ũtũhete thayo niwe ũtũrĩithĩtie na niwe ũtũmenyereire tukiuge atĩ twĩ mbere yaku Baba Mwathani githĩ tũkire tũkũhe igongona rĩa ngatho tũkwĩre nĩ thengio tũkwĩre nĩ wega mũnene wa Isiraeli nĩ ũtwĩkĩire mĩeri 5 mwaka ũyũ wa 2024 nĩ tũkwĩhokete na nĩ tũgwĩtĩkĩtie we nĩwe Jehova we nĩwe Ngai na gũtirĩ nongĩ tũngĩhe ngatho o tiga we tondũ we nĩwe wĩkĩte magegania maya Jehova Ngai we nĩwe tũgũthathaiya na nĩwe tũgũtĩa na tũkũhe ũgoci tondũ nĩwe ũtũrathimĩte na ũgatũtemera njĩra awa ciamũkĩre
Not to us, not to us, but our God, to you alone be all the thanksgiving and all gratitude, our Father. Niwe otwekeire na tukigaya no goshi waku na mundu Jehova guo ni tui. My God, niwe otwekeire gukomana kwarahuka regardless of how small we may see it. We niwe wikite Ngai na niwe wagiriire ngatho ngumo na gitio. Ni twagucokeria ngatho awa ciyukie wi gitini kia unene. Wapendwa twi mbere-ini ya Ngai. Ngai uria twi nake ni kihoti yothe na ni mwiki wa maundu. Na ni mani tuhoeire maundu Ngai ameke na tukamweterera. Ni kwenda tuoe ikinya ria imani thiini wa gwitikia maundu maria tuhoete Ngai ati no egwika. Bwana asifiwe. Maandiko moigaga ati Ngai ambiririe undu ni aurikagia. Ndira tuhoe patio ya kurikia. Afilipi 1:6 Paul atwiraga ati nie ndinama ati Ngai uria wambiriirie wira ucio mwega thiini wanyu ni eguthie na mbere naguo o kinya ukarika muthenya ucio wa Kristo Jesu. Praise God. Reke tuthome na inywe. 1 to go. Nie ndinama ati Ngai uria wambiriirie wira ucio mwega thiini wanyu ni eguthie na mbere naguo o kinya ukarika muthenya ucio wa Kristo Jesu. Tiro ucio noke na mwisho wa 2024 kinya riria Jesu agoka wira uria wothe wambiriirio niwe no uririkaga na maundu maria mothe twambiriirie na Ngai mairia iho mutugo wakwa Ngai ni ati ni urikaga. Ndira tuhoe Ngai maundu maitu kihiko giaku kiambiriirio ni Ngai yegutura kirikagio ni Ngai. Biashara yaku yambiriirio ni Ngai igutura irikagio ni Ngai. Rucio rwaku rwina Ngai na niwe uri gukinyanagiria o muthenya thiini wa ritwa ria Jesu. Ndugitware maundu maku mbere ya Ngai wire mwathani githi tiwe wambiriirie. Paul aratwira I have this confidence that he who began the good work in us is faithful to complete it. Mwathani ni ndahoya hamwe na wapendwa uria wothe utumite mambiririe Ngai munene wa Israeli utongorie tugakureka ukuire gatagati tigakureka moro ni hinya gatagati mirimo ndigutweheria tondu Jehova undu uria wambiriirie you process it to the end. My God, mwathani ndahoera ihiko cia andu aku Ngai wa kirikaniro kihiko giothe wambiriirie Jehova process it my God, take it through Almighty, carry the parties in the name of the Lord kinya ihinda riria ukaguranirio thiini wa ritwa ria Jesu. Ciana irio heanite kihiko-ini Ngai wakwa ciana icio ni ndathime ciana icio niwe watuheire tukumarera tuone makigimara makigia na family magiikara wega because what you begin, Almighty God, you bring it to a completion. My Father, my God, andu aku mwathani githomo kiria wanatuma tuthome tikia oro uguo Jehova. My God, process us, Almighty, toige kore opportunities itu ziri Ngai wa kirikaniro twambararie Jehova. Miaka iria tuhete ni miaka ya kirathimo twaregana na cancer. Process us in health, my
God. Twaregana na asthma, twaregana na diabetes thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twaregana na high blood pressures, twaregana na blood diseases, twaregana na organ failures, twaregana na mĩtino thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Process us in health, process us in peace, Almighty God. Mwathani tũtongorerie njĩra njega. Mũnene wa Isiraeli, aganga na arogi, mahinya ma daimono marĩa mohaga njĩra cia andũ aku Ngai wa kĩrĩkanĩro, twahagũra mahinya macio. We dethrone the strong man in the city and we enthrone the name of Jesus. Mũnene wa Isiraeli, rĩtwa rĩrĩ rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu airĩtu nĩ mekũhika. Hey, you shall process it in the name of the Lord. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, hey, the young people, the single people will get married thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa kĩrĩkanĩro, arĩa me cukuru, Ngai wakwa nĩ ũramatongoria, ti othe graduate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai. Mũnene wa Isiraeli, andũ mahikanirie na matirĩ mwana, Ngai wa kĩrĩkanĩro, you process, my God. You are the one, my Father, who puts lives in our wombs even before the knowledge of our parents. My God, the author of life. Mũnene wa Isiraeli, process us, my Father, process us, Almighty. Iheo cia roho iria ũheanĩte, iheo cia ũini, gũtirĩ ũini ũrariganĩra, gũtirĩ ũini ũraigino thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Every blessing of singing, every blessing of gospel singing, I pray in the name of the Lord. Mwathani Ngai wakwa nĩ ũratongoria iheo ici. The worshipers are blessed in the name of the Lord. Mũndũ wothe ũhete kĩheo gĩa kũhunjia, mũndũ wothe wĩna kĩheo gĩa wĩtĩkio, iheo cia roho mũtheru, in the name of the Lord. You are processing us, my God, to maturity thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũtirĩ ahoi, ithuĩ tũrĩ a kũheanaga, ithuĩ tũtirĩ a kũhumbwo thoni, ithuĩ tũrĩ a kũheana itĩo. Ngai wa kĩrĩkanĩro, twehererie nguo ya gĩconoko, twehererie nguo ya thĩna, twehererie nguo ya kũnyararwo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Macira marĩa andũ aku maigĩrĩirwo, macira matarĩ na njĩra, marogwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Process their downfall and the liberty of your people thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩnyororo yothe nĩ ĩrarĩgĩka, mĩrango yothe ya limitation nĩ ũramĩeheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũrĩmĩ rwa thĩna ti rwitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our sons will not be lost in alcoholism, my God and my Father. Ciana citũ ti cia kuohagwo, ciana citũ ti cia mihadarati thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũnene wa Isiraeli, ciana citũ igĩcoka cukuru, Mwathani nĩ ũratũhe mbia, Ngai wa kĩrĩkanĩro, mbeca cia cukuru tũtirĩ a gũciaga. Process, my God, when you give us the children, their budgets were factored, we activate it now thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Process it, oh God. What do you begin, my God, you finish. Naombea kila mradi, project ciothe irogamĩte na nĩwe wambĩrĩirie hawa. Mwathani, heana indo ciacio rĩu, heana opportunity ciacio cia kũrĩkĩrĩra, kambuni ciregistrĩtwo, ndũkareke ihare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa nao mandĩkĩtwo, ndũkareke matunywo mĩcara yao, Ngai wa kĩrĩkanĩro. I pray in the name of the Lord, my Father, what you begin, you bring to a completion. What you start, my God, at the climaxes. Our Father and our God, Mwathani nĩ tũrahoya atĩ nĩ tũkaruta ũira, tuge nĩ niĩ ndambĩrĩirie, ngĩtĩkia Ngai, ngĩhinga na Ngai nĩ ekĩte, nĩ niĩ ndarutĩte ũira. Ngai ũkai mũmuone ũrĩa ekĩte. We shall celebrate what you have done. Rogamia families, and celebration will be to your name. Tũhonie, and celebration will be to your name. Tũtwarĩre wewe Jehova, sonora mashaitani na mahinya ma nduma, twambararie ithuĩ no tũhithe Ngai ũgĩtũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mweri-inĩ ũyũ wa neema, may we partake the grace in our families, the grace in our marriages, the grace in our working place, the grace of health. May you partake it and run with it. May it multiply to unlimited performance in the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord. Nĩ wega Jehova, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia Ngai. Wambĩrĩria ũndũ Jehova nĩ ũrĩkagia, na ndũthaithaga mũndũ kana indo kana maũndũ kana kũndũ atĩ nĩgetha gũkũbĩbe ũteithio tũhote. We wĩ Ngai, wĩ mwagĩrĩru, wĩ mũkinyanĩru, maũndũ mothe nĩ maku. My God, bring it to a successful completion thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
tuoe moko maitũ na igũrũ twĩ mbere-inĩ ya Ngai ũyũ mũtũrathimi ũrĩa twĩhokeire maũndũ mothe wega wake wage igũrũ ritũ ũtugi ũcio turathimaga wapendwa kĩrĩa gĩgũtũma tũmũhoe tũmũcokerie ngatho tũmwĩtĩkie nĩ tondũ ũrĩa hana. Jeremia erirwo nĩwe atwĩre ũũ thĩinĩ wa Jeremia 32 verse 27 na rĩrĩa arĩirio agĩtwandĩkĩra na thĩinĩ wa mũhari ũcio wa Jeremiah 32 and verses 27 maandĩko moigaga nĩ niĩ Mwathani Ngai wa andũ othe hatirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũngĩngĩria hinya. Praise God. Tareke tũigue Mwathani agĩtwĩra no na macio twahoya ta igũrũ ũrĩa Mwathani aroiga tũthome hamwe niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai wa andũ othe hatirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũngĩngĩria hinya. Ũguo gũtirĩ ũndũ mũnene wa hoya Ngai atangĩka na maũndũ marĩa mothe tũretĩkia Ngai nĩ ekũmeka wapendwa. Aciari arĩa mwĩ nyũmba ĩno mũragerera maũndũ na ciana Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Mũndũ wĩ gũkũ na nĩ mũrwaru na wĩna ripoti cia ndagĩtarĩ Ngai nĩ ekaga ũndũ mĩrimũ-inĩ. Wĩ gũkũ biacara ndĩreka wega wĩna thirĩ na maũndũ marathiĩ na mbere Ngai nĩwe mwene thahabu na fedha na ndangĩgĩtĩrwo hinya nĩ kaũndũ kau. Praise God. Hayo kwa wewe gũkinya wĩna cira Ngai niwe mũtuanĩri cira na kĩhoto na ndangĩgĩtĩrwo hinya nĩ ũndũ ũcio. Wĩ gũkũ wĩna kĩroto ũreciria gĩkĩ Ngai no gĩkahinga kana nĩ kĩa mũndũ ũngĩ. Ngai gũtirĩ ũndũ ũngĩmũkora atĩ gym akĩoya mahiga atĩ nĩ tondũ nĩ arahoirwo kahoya keho karitaritũ arona mbia thia korwo e sawa. Ũcio ti Ngai. Cio nĩ sponsors ya irabu. No Ngai witũ nĩ tũmũĩ ndangĩgĩtĩrwo hinya nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Na Ngai ũcio nĩwe werire arutwo ake mwatua kũhoya mũkahoyaga ũũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũnogoragia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Rekei tu appreciate Mwathani. Rekei tu appreciate the worshipers. Thank you so much. Nĩ kũhũthĩka nĩ Ngai. Geithia andũ erĩ atatũ umere thengio nĩ gũka nyũmba ya Ngai. Ngai akũrathime na shukuru umekuja nyũmba ya Bwana. Neema ikubariki na ikutoshe. Tucoke tuikare thĩ na Mwathani atũrathime na twĩke wega. And thank you so very much nĩ ũndũ wa kwĩheana ũtungata-inĩ na wĩra-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nĩ kwenda gũkaribisha arĩa othe me thĩinĩ wa online, arĩa twĩ hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa YouTube na thĩinĩ wa Facebook. Arĩa twĩ kanitha-inĩ rekei tũmakaribishe na kũmahũrĩra rũhĩ. Thank you so much. We join you. Nĩ tũĩ mũrĩ kanitha wa Mwathani no gũtuona mũtaratuona wega na ithuĩ tiramuona wega no ithuothe twĩ Ngai-inĩ ũmwe ũrĩa ũtarĩ distance in the spirit. Praise God. Na Ngai witũ nĩ mwega. Njĩtagwo Pastor Kenya Njui nĩ ũndũ wa hihi ageni itũra twĩ na mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngoragwo nyendete Jesũ na ndagĩka ĩno nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha. Ngamũkaribisha inyuothe thĩinĩ wa ibada itũ
na ngamwira muigue mwe haria mwathani endete mukorwo na nigetha turathimo twi hamwe thiini wa ritwa ria Jesu. Muthenya wa umuthi ni muthenya uria tugaga happy Mother's Day. Praise the name of the Lord. Mundu wothe waciarirwo ni arugame na iguru. Mundu wothe waciarirwo aria mataciarirwo makotigwo maikarite thi, no mundu wothe uyu ni aciarirwo akirugame na iguru. Kinya ona nigithe ndikirugamite ini tutikiuge happy Mother's Day to our late or to our very present mothers. Happy Mother's Day. Amen. Rorocio ngi umwire no tiage mamu wanyu, no tiage mutumia waku. Asante. Ucoke umurori umwire no tiage mami, tondu ndungiri nani korwo mami ndari ho nawe ndingiri nawe korwo mami ndari ho. Riu story iria ci mutura maya ni cia mami, nitugiikare ithi. Praise God. Today is Happy Mother's Day. Na thiini wa Voice of God ni tukoragwo na mothers na tugacokia ngatho muno ni undu wa gukorwo tuli na ari aithe witu thiini wa nyumba ya Ngai. Na muthenya uyu wa Mother's Day nio maratutongoria thiini wa ibada. Uguo ni nguria Mrs. Nyaga agioka nigetha atutongorie kuma haha by the grace of God. Let's appreciate Mama Twins by the grace of God. Hallelujah, hallelujah. Na nguria Sam uteithie Mrs. Nyaga na microphone. Na kene baru na ni yoeire no gugwakiria uhe privilege ya gugwakiria tondu today is Mother's Day. Amen. Ono kiriri saga pressure hado ahe karugari no ndukamake ningo kahurite. Karibu sana. Amen. Mwathani agocwo ringi kanitha. Ni mahena pressure. Yeah, but we thank God. It's a beautiful Sunday morning. Na nitugucokeria Ngai ngatho muno ni gutuhe kanya ga gukorwo mbere-ini yake. Na me as a person ni ndiraigua kunyiha muno ni kuheo kanya ga kurugama mbere-ini yanyu. Mom and Dad, thank you so much. Na uria ingenda kuga ni ati ona korwo hena pressure, the grace is sufficient. Amen. Yeah, njitago Vero kana uguo munjitaga Mrs. Nyaga. Mr. Nyaga, wave to the church please. Yeah, that is my beloved husband by the grace of God. Yeah, we have been blessed with 3 children. Mark, Miles are the twins, and we have another one, and we thank God for that. Amen. All the mothers in the house, praise the Lord. Even the ones watching us online, praise the Lord. We are grateful that it's such a blessed day, and we wish you a very happy Mother's Day. Amen. And to us, the church, no nyende kumumiriria ni tondu tukoretwo in the month of grace. Mutikamake moigwa runa sikemix kou uguo thiini. Tukoretwo in the month of grace, and the Lord has been speaking to my heart about the grace. Maita maingi ni tumioyaga uria gutari tugeciria ni Ngai tu twendete na agatuiguirira tha, no ungigia na gutaukwo what really grace is. Toria pasi akoretwo agituhunjiria na agitu teach the unmerited favor of God, utugi utangitarirekia. Amen. Think about Esther in the Bible. The moment akinyire ni gutwika mutumia wa muthamaki, she was just a humble girl. The uncle was a washman. No ni hakinya handu atwika mutumia wa muthamaki. Agikorwo ati no a command mahoyo in the whole country by the Jews. Just a humble girl. Na akaigwika ni Ngai, akagea na favor mbere-ini ya Ngai na mbere ya muthamaki. Isn't that favor? Thiini wa 2 Corinthians chapter number 12 verse 9 to 10 yaragia about the sufficient grace of God. Sufficient grace of God, not just grace, sufficient. Ni muiganu, otugi ucio ni muiganu to carry you through the hardships, to carry you through maundu maria mothe ungikorwo ukigerera. Hallelujah. Tareke ndimuthomere tu o hanini nigetha mutikauge ni ciugo ciakwa ndiraria. In the book of 2 Corinthians
chapter number 12 verse 9. Tuguthoma tukinyie nginya hau irathirira irauga atiriri. Njitikiria ithome na Githungu. But he said to me, that was Paul, when the thorn was too painful in the flesh, yeah? But he said to me, my grace is sufficient for you, for my power has been made perfect in weakness. Amen. Paulo akaiga atiriri, therefore I will boast all the more gladly about my weaknesses, so that Christ's power may rest on me. Verse iria ekenagia muno niyo ya hau mwisho irauga atiriri, verse 10. That is why for Christ's sake I delight in weakness, in insults, in hardships, in persecutions, in difficulties. For when I am weak, I am strong. Amen. Ati ona hindi iria itari na hinya, ndi na hinya. No ithu tugaga atiriri, aria methe mauga mekete atia? Aria matari mauga ni mena ki? Ina aria arwaru? Amen. That is the sufficient grace of God. Ati ginya hindi iria uragerera maundu-ini macio maritu, hindi iria ithuĩ tutarakũ understand, tugage ai ucio ri ona tutimumenyaga thikũ ici. Hindi iria ginya ithuĩ tutarakũ understand, in those hardships, in those difficulties, the grace, that unmerited favor of God is sufficient to take you through to victory. Hallelujah. Let us celebrate the Lord. Umuthi ni Sunday ya Abigails, and as we celebrate the Abigails as they come here to do a presentation, let us all clap for them kindly. Abigails, karibuni. Here bomo inagero mwe iraga niki? Goria mwe iraga niki? Goria mwe menaga niki? Na neguo muri andu a bata. Tumia mwe mbere. Amen. Tumahurire iruhe ginya makinya ni aingi biu. Abigails, karibu. Julia ni ego to lead in a song as we thank God. Tuhurire Jesu ruhi. Tupigie Yesu makofi. My God.
Okay, atuhoere. Amen. Okay, to appreciate the mothers. Thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo mwendete Ngai na hĩndĩ ciothe gũkoragwo mwĩ available nĩgetha tũrute wĩra wa Ngai in our own ways. O harĩa mũndũ anyitaga wĩra wa Ngai ithenya rĩu akaruta, Ngai nĩ onaga na no arĩmũrathimaga. Praise God. Amen. Na tondũ ũmũthĩ nĩ Mother's Day, ngũmũhoera kĩrathimo na njĩra ĩyo ya mothers. Na mothers nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ mũno, kana tiguo? Ũngĩrora mathogora marĩa mothers marĩhaga, rĩu ningĩ nyonaga mwana agĩcokeria mami wao, mũiguaga atĩa mwacokerio nĩ ciana? Tongĩkĩra kanua kau ngundi ya mũhu, ithe tiguo? Tondũ thogora ũrĩa mami marĩhaga na ciana, na niĩ nĩ ndarĩ na kamweke ga gũkũra na my mother. Uguo I saw her, the things she would do na maũndũ maingĩ. Na rĩu ningĩ I have a privilege ya gũkorwo ndĩna Pastor Lea who is a mother, na ngona thogora ũrĩa arĩhaga. Ta rĩu mũthenya wa ira, tondũ mũirĩtu witũ nĩ aracoka cukuru ũmũthĩ, arakomaga thaa 7:30 nĩgetha make sure twarĩkia wĩra wa gũkũ na kũrĩa mũciĩ nĩ twabanga kila kĩndũ. No kona the passion ya a mother. Rĩu rĩ Ngai ndakĩmũrathimage ma. Atumia mati appreciate-agwo mũno, tondũ nĩ ndĩrakwĩrire thengio Pastor Lede nĩ wĩra ũcio. Inyuĩ nĩ mwĩragwo? Rĩmwe agona maroria kagũkoragwo na ndeto ta ĩyo, mũndũ githĩti ahũre wĩra ũrĩa wĩ wake. But today being a Mother's Day, we really recognize you mothers. Thogora ũrĩa mũrĩhĩte nĩgetha ciana cikũre. Complication ingĩ ciĩkĩkaga mũtumia ena nda, ũgakora kinya nĩ waheo bed rest na ndũrĩ na wĩra stable, ũkahũrana kinya ũkagĩa mwana ũcio ũcoke ũmũrere. It's only mothers who can tell the story. Maũndũ macio mothe Ngai nĩ amonaga na nĩ amũĩ. Amen. Na nĩ arĩmũrathimaga na akamwĩka wega. Ndacoka ndarora kinya maandĩko thĩinĩ wa thimo maigaga atĩ mwana kĩrimũ nĩ wa nyina, no agĩa kanyamu na mwana ũrĩa mũũgĩ nĩ wao. Rĩu nĩ Ngai watũheire kamweke kau, mũtigatuoyage ũru, nĩ kũheo tu nĩ Ngai. No Ngai ũcio nowe Ngai wa mothers. Praise God. Tondũ mami nĩ aremagwo nĩ gũte mwana piũ. Ona mũici nĩ mũici wao wa nyina, kana tiguo? Ona nyua bangi nĩ mũnyui wao wa nyina. Na ti namba nene ya mothers, nĩ ndionaga ĩ nene, tondũ ngĩrĩ gũkũ na no ndĩrona ndirĩ mũkũre maitho. Ti atumia aingĩ wonaga makĩhikũka makahika, kana tiguo? Kana ũkonaga nĩ arenda kuma hike. No ithuĩ arũme kamũranjĩkĩra mwaki atĩ tomboe. Ithuĩ ona arũme ona rĩmwe mũndũ nĩ oragia, gũtuĩkaga atĩ mũtumia angĩrwara mũno atanakua mĩeri 3 ya mbere, mũthuri akoragwo ena replacement psychologically. Nĩ akoragwo arorangĩte akona mũthenya wa mathiko, thikũ ta 7 itigathira itarĩ na handũ ha kwĩrwo pole. But nĩ tũrĩ na atumia ndigwa mĩaka mĩingĩ, kana tiguo? Ũgakora mũndũ ena mĩaka 20 kana ona nĩ oigire nĩ ũndũ wa ciana ndikahika, mwana wakwa ndakanage rũciũ. Aren't mothers wonderful? They are great gift to us, isn't it? Rĩu arũme tũtikĩrũgame tũsalute mwana wothe wa kahĩ, mwana wothe wa kairĩtu na athuri tũrũgame. All the young men and the women in the house, the girls and boys, tusimame tupatie our mothers heshima. Hĩndĩ ĩyo Pastor Lea tũhũrithĩirie tharutia hĩndĩ ya Father's Day. Yarĩ Father's Day, yarĩ Father's service. Rĩu ĩno nĩ Mother's Day. Rĩu rĩ ngwenda tũmahũrĩre tharutia tũkĩmanchaga. Na no mũrona ta ndoiga ũndũ mũnene, na mũngĩmenya wĩra ũrĩa mũrutĩirwo nĩ atumia, kana tiguo? Inyuothe mwĩ product ya mũtumia wetagwo mami.
You are all born and brought up. And in another phase of life, Ngai agikuhe mutumia na no mami waku. Ha ni murume uri kutareragwo ni mutumia wake. Korea gakuno ukanyua ku na kuhurirwo nguo. Na ringi kwagira ugathambio. No, rekei tubahurire na rutia. Tugikaga oguo. To the Lord bless our mothers. Bless all these women. We honor them. Kimereru cigo irio ngenda kumera thaka kuma karurime-ini rwaku. Just speak by yourself. Wire mwathani amarathime in the name of Jesus. Amen. Ketuma appreciate tugikaraga thi. Kei tuikare. Say all the mothers in the world. Happy Mother's Day to you. Nejo ni turahota kumu access through the YouTube and Facebook. Nitumwendete na kanitha wa Voice of God ni utabulite mothers and women na ni moyo guo na matuko mothe maria Ngai egutuhe kigongona na kuruta wira wa Ngai ithenya ria nyuriho uguo kuku ni kwatumia mariragira ni kwa hana mathiaga. Praise God. Makarira ni undu wa maundu maria matangita ukone ya Elikana na makarathimo ni Ngai. Riu mutikana cari uteithio kundu kungi atumia manathie kwa rogi ni undu wa family na ciana kana tiguo ahe mundu uri wathie tarora uria muriganitio muri watwaritwo ni thina kwa muganga wa Tanzania Dr. fulani tene ahonagia kinya githirani kia muthuri riu ri mutikanathie inyu muri akigongona na Ngai witu no amuhotere maundu mothe kuma kigongona-ini. Amen. Uguo uri ungihota guturia maru no tuturie maru nigetha tuhoe kirathimo na ithuĩ kanitha tuoe moko maitu na iguru twĩtĩkanĩrie atumia na ndungata cia Ngai cikiamũkĩra kĩrathimo. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twarathimithia these mothers, my God. Mwathani thengio nĩ kũmarathima, thengio nĩ gũtũma morĩre nyũmba-inĩ yaku, na nĩ wega Ngai nĩ kũmatua ndungata na ũkamatua handũ Mwathani ũrĩcemanagia nao magathĩka magoka ho. Rĩu me kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba nĩ ndamahoera Mwathani mothers managera ruo-inĩ rũingĩ, Mwathani managera maũndũ-inĩ maritũ, manathie no tukumwane ng'ong'o, ona Mwathani manakoma na ciana thibitarĩ, aya Mwathani managerera ruo rũingĩ, no we Jehova Mwathani thengio nĩ preserve aya, thengio nĩ preserve aingĩ arĩa me hamwe na ithuĩ Facebook ona thĩinĩ wa YouTube na kũrĩa kũngĩ tũcemanagia nao. Rĩu Mwathani ndahoya ũguo thĩ roiga Happy Mother's Day Mwathani, na ithuĩ twahoya kuma rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ kũu igũrũ matu-inĩ kũrĩa gĩkeno kĩa makĩheanagĩrwo. Mwathani ũhe arĩ a ithe witũ aya gĩkeno kĩu, ũmahe thayũ Jehova. Mwathani atumia aya ndũkareke mahangaike makirera, ona rĩrĩa mwana atĩ agimara macoke ningĩ matangwo akĩnyua ndawa cia kũrevia kana akĩohwo kana akĩnina. Mwathani atumia aya maheage gĩkeno gĩa kũinũkagĩrwo nĩ wĩra wa moko mao thĩinĩ wa sons na daughters ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani tũria atumia aya mena ũgima wa mwĩrĩ nigetha makarahaga history ya ũrĩa manatwarana nawe magakũhe ũgoci Ngai Baba. Atumia aya Mwathani ũcoke ũmahe indo ciao basic needs, mabataro mao Ngai, gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Kũrĩ me haha mara struggle na rent, kũrĩ me haha mara struggle na condition cia mwĩrĩ, kũrĩ me haha Ngai kinya kwĩna macira, kũrĩ me haha Mwathani ihiko ciao nĩ ingĩ. Ngai wakwa ndahoya igwĩra mothers aya tha nigetha gĩthithi gĩaku marĩre guoko kwa ũrĩa kũrĩa kwambararagia ndungata Mwathani kũmambararie. Mwathani waririkanire Hagari no kĩmũtungatĩra ona rĩrĩa rejectĩtwo. Mwathani rathima ndungata ici, wega waku maigane ũmambararie tũrĩa wambararirie Hana ona agereire mokare ũkĩmũcenjeria mũtũrĩre tũrĩa wakenirie Mwathani mũtumia wa Zekaria Elizabeth ukimahe mwana Ngai. Ona aya Mwathani mahe kĩrĩa magĩte, mahe kĩrĩa marakũhoya na ndũkanareke morwo nĩ hinya. Rĩu tondũ ningĩ nĩ ndungata matukagĩrwo gũkũ makĩthambia, magatukĩrwo gũkũ makĩrora wĩra wa Ngai, ndũkana magĩre kĩrathimo kĩao matukũ mao mothe Baba. Ke matũre metĩkĩrĩkĩte kĩgongona-inĩ na matũre marĩa arathime. Ndamahoera kĩrathimo kĩu gĩtarĩ maithori, kĩrathimo kĩu kĩa Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twoiga Happy Mother's Day. Amen, amen. Mwathani amũrathime na ithuĩ ta kanitha tutikwamba gũthiĩ, na ithuĩ ta kanitha nĩ tũkwenda kũmũwishĩra Happy Mother's Day na twĩna mamu witũ wa church Pastor Lea nĩ tũkũmũhe tũkandi. Ngũria Pastor Lea athiĩ aheane kuma mwena ũrĩa
na ithuĩ tũmũhe kuma mwena ũyũ no nĩ ngwenda twambe tũthomerwo nĩ Mrs. Nyaga our message to the mothers today by the grace of God. Yes. From Voice of God Church and Ministry, home where the voice of God reigns. Happy Mother's Day. The verse says, she speaks with wisdom, and faithful instruction is on her tongue. She watches over the affairs of her household and does not eat the bread of idleness. That is Proverbs chapter number 31, verse 26 and 27. On this Mother's Day, you are all precious. Amen. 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 Thank you so much, Mrs. Nyaga. Ithi ndatutongoria wega. Mr. Nyaga ũraigua atĩa rĩu? Ũranjĩra atĩ maũndũ maku nĩ marore? Igũrũ nĩ rĩkũrorete. Thank you so much for being so courageous. Na asante Mr. Nyaga kwa kutunza this wonderful vessel of God, Mrs. Nyaga. Ngai akũrathime hamwe na ciana ciaku na mũthuri waku na family yaku. God bless you. Thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ wapendwa nĩ tũrathimetwo mũno nĩ tondũ arĩa tũkoragwo online mũno. I shared a certain clip ya kĩama gĩkĩkĩte Ngai aringĩte through the servant of God na Ngai mahoya ma na Ngai akaigua. And so today we have a Thanksgiving opportunity ĩrĩa yũkĩte through Helen Muso arĩa tũroraga tũĩ Helen for a long time na arĩa marĩ members ya kanitha ũyũ nĩ moĩ Helen nĩ ũmwe witũ. And so mũthenya wa ũmũthĩ Helen hamwe na ithuĩ na nĩgetha to facilitate gũcokia ngatho hamwe na family ĩyo. And so I would kindly ask that we put our hearts together as we welcome Helen Muthoni na nĩgetha acokerie mwathani ngatho hamwe na ithuĩ. Karibu sana Helen, and feel at home in the presence of God. Amen. Karibu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agoshwo. Amen. Amen. Hamare twajitagwo Helen Muthoni. Ndemuhonoku na Jesu nĩ mwathani nĩ ikarĩtie ngoro yakwa na thayũ na kĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ndĩna karũgano kanini. Nĩigana mataraigua Gĩkũyũ? Gũtirĩ ũtaraigua Gĩkũyũ? All right, sawa, thank you. Hari nita mwaka mũhĩtũku. I can't remember the date unless Julie. Na ndakoretwo ngĩcaria nyũmba. Na nyũmba ĩno ndacaragia ndageragia gwĩka mfano ũrĩa tũreka gũkũ ona tũthakarĩte na twaramĩte ũguo tũtirarĩ ũguo gabere. Angĩkorwo wĩ mwerũ gũkũ tũtirarĩ ũguo gabere. Tũngĩokire service ĩmwe ithuothe ũguo tũrĩ nĩ tũngĩagire ha kũmũiga tondũ nĩ mũriro ndĩ wa gũkũ. Koguo wenye wapia karibuni sana. Huku ni nyumbani. Nĩ tũngĩagire ha kũmũiga. No rĩrĩa Ngai witũ aratwaramirie nawe ũrona rĩu ha gũikara thĩ. Gũthakara tũtũire tũrĩ athaka ũũ ũrona no ha kwarama tũtirarĩ arama. Rĩu ngĩkĩũria kĩũria atĩrĩrĩ tokorwo Ngai agĩte kũnyanamũra gwakwa wega tiarĩ ka goro karĩ ka 40 million hau ũguo. Ngĩkiuge na wĩtĩkio ngĩkiuge at least nyonekana gwakwa nĩ gũgũkĩanda andũ kwandandũka. Ũhoro wa macio marĩ meĩro ma ngoro ĩra neighbor mwĩĩro wa ngoro na Mũgĩkũyũ nĩ akiugire ndũkinyanagĩra. No kumbe Ngai angucagia nĩgetha tũcemanie na mũndũ wĩho. Hĩndĩ ĩrĩa twaragia nake tondũ nĩwe warĩ na nyũmba ĩno ya 40 million pastor, hallelujah. Twĩna mwĩhoko Ngai no agakinyanĩria kĩoneki kĩu. Kumbe mũndũ ũcio twacemanagia nake Ngai nĩ arĩ na gĩtũmi kĩa twaranĩrie nake. Ngĩgĩthiĩ nenda-inĩ o ũrĩa kila mũndũ agĩthiaga nenda-inĩ tondũ kũu nĩkuo gũkĩambia kuona nyũmba njega, kuona maũndũ mega, arĩa matarĩ na andũ kũu no ũkĩone mũndũ mwega. Nĩ kũndũ kwega we nenda-inĩ wa mĩhũthĩra wega.
na riu nie ngigithie ngiona kinyumba kimwe githaka muno na gitiari haraihu kiari haria Kiambu na ngikiuga ningukiuririria namba by faith. Hallelujah. Na ngikiuria namba ngikimera na ndirathie kuona ningwenda guthie kuona nyumba iyo no uhoro wa kugegania ni atiriri nginya muthi uyu ndi ndona nyumba iyo nitwaririe na mundu ucio na thimu na ndari willing fio no riria riothe ndirenda guthie ri either mwene nyumba ndari kuo kana nanie ndire kuo. There was always something tugithie uguo mieri iganona ria mwisho ngiona ndandikirwo message ni mwanake ucio kana muthuri ucio ucio akinjiraga tuthie tuone nyumba iyo ndakiugite ningukienda nawe ungikigwa ni hari muguri urakienda kugura nyumba ri ithe ndugukienda kumuonithia. Na riu muthenya mwa akinyandikira message akinjira Helen ona ndandikagira niyo ngwiciria yari broadcast message akiandika akiuga mwana wakwa ugware thibitari ri ni ndirakuhoya uhoere na mahoya tondu gwathie ai ngirigo nie ndi customer ndaje kwero maundu ma muci gwathie atia no ngirora message iyo ringi ngigwa ndahutio ni uhoro ucio na ni mundu tutari tuonana turaririo uhoro wake nenda-ini tondu tutire twakionana nigetha tuthie tuone nyumba iria na ngigwa ndahutio ni undu ucio ngimuhurira ngimwira Gerard nie ni ndirenda unjire uhoro uyu wega mwana eko akinjira mwana eke Rifaro nie ngigwa onoko ndimuwiri reke tuthie ngone mwana uyu ona ndi hau parking ndi ndekunyaga ngeuria Helen yagiko mundu nduru wa muona na maitho yagiko ni con man yagiko akuohetie handu no menya nenda ici ni tuuga ti cia kwihokwo muno ngihurira pastor ngimwa pastor ni kuri mundu tukoretwo tukiaria nake nenda-ini na anjira gwathie ni ndirenda unyitirire na mahoya tondu ona ni mwenyewe ndauga thie ngone mwana ucio ri ndioi ni wa blue kana ni wa green ona ithe mwenyewe ndimui no ni ndirenda tu unyitirire na mahoya tondu ni ndiraigua ngoro-ini yakwa thie ngikirwo ni sawa na ona ukihoera thimu-ini hau niguo na ngikiyumia biu ta wa kairitu na ngikingira KU Rifaro nirio twacemanirie na muthuri uyu ria mbere biu outside KU Rifaro na gikinjira tuthie wone mwana wakwa na ngikingira ndiu kana HDU kana ni ICU nie reke ngwire nie ndire ndakomia mwana thibitari na gutire mwana unguhiriirie ari wakoma thibitari teria ndaingirire kundu nginya urerwo wambe wi sanitize ucoke wikire gashawa cup fulani na gashawa cup kau noko gwikira nginya maguru nigetha ndukaingirie germs kuo ngimenya guku ni kwa runda ati nginya we wi threat mwana uyu ari in a critical condition na ngikiona nima DKU Rifaro tigukihenio ndahenio na riria ndaingirire nie ni ndamakire muno tondu ni ndakorire twana tuingi tunini toka undathie kuona maigiretio machini-ini nginya ukarigo kimachini giki kinene kihana nginya ta kingimeria mwana uyu ni uria gikinene arafu mwana arohitia ahuhie na hinya machini ikanjia kurira na hinya nie ngirigo mwathani na niguo ugaga we wathari ciana ici ireka atia guku riu ngirigo ona ngukite hoere uyu anga ngwitana crusade tuhoere ici ciothe tondu na ndirarigwo nguhoera uyu ndigi uyu ngikiyumireria na Ngai rugano rwa mwana uyu ndacokire kumenya etagwo Marcus ngirwa ati Marcus agwire kuma ngorofa ya gatano athiete gucerera muratawe na agwa nita agwire na ngara na agikoma thibitari kuu nyina aeteirwo mwana ona matekumenya ni wao tondu aguthiete gucerera muratawe na riria agitirwo ari thibitari ni njui baba wao ni egutuhe rugano tondu rwa mwana ucio ndiui wega ni ruria njui ni mwana haria riu ndamukora na ngiro agwa ngorofa ya kuma ya gatano na riu kiama kia uhoro ucio ni atiriri mwana uyu ona agwite ngorofa ya gatano ri tiga injari ona ngirora mwana ucio tha ici no wone haha thutha ndatukite mutwe na mwana uyu ni wa miaka igana
mĩaka 5 mĩaka 5 agwĩte kuma ngoroba ya gatano rĩ, hau ti hahũthũ. Ona mũndũ mũgima agwĩte kuma ngoroba ya gatano rĩ is very fatal. No Ngai akĩthura mwana ũyũ ndagakue. Rĩu niĩ ndakĩmũkorire arĩ ina coma, arĩ kũu HDU, na tũgĩkĩhoya na ngĩnotice baba wake hĩndĩ ciothe aramwĩta na mũgambo, no kona nĩ ta ararespond, tondũ mwana nĩoĩ mũgambo wa ithe, onawe nĩoĩ mũgambo wa baba wanyu, na to ũrĩa wa gũciarire nginya ũrĩa wĩ matu-inĩ, tondũ nĩaugaga ng'ondu nĩ ciũĩ mũgambo wakwa. Koguo angĩkorwo ndũĩ ũrĩa Ngai akwaragĩria, please wĩte kamũcemanio, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mũgambo wa baba wao. Kana kau gakomete hau ũguo rĩ, ithi agetarĩtwo Marcus, ũkona nĩ ta kare we nĩ kara respond in a way, no ithe arageta agakira na agageta rĩngĩ agakira. Wacha nitoboe, si ndio? Ageta rĩngĩ agakira. Ona niĩ ngiuga korwo ndiretwo maita macio mothe na mũnjĩti ndaranjĩra kaũndũ rĩ, anga no noge gwĩtĩka. Ona we ingĩtinda ngĩgwĩta rĩtwa na ndũretĩka rĩ, I mean ona wetĩka gũtirĩ ũndũ ndĩrauga ũranjĩta oro rĩngĩ rĩ. Ngĩmwĩra ithe wa Marcus haha hena kaũndũ gatarathiĩ wega. Wona weta Marcus rĩ, mwĩte na ũgacoka ũkamũhe rĩandĩko rĩa Biblia. Hĩndĩ ciothe wa mwĩte na ũkamũhe rĩandĩko rĩa Biblia. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa ũyũ wakorete family ũguo hĩkĩkĩ, I understand ona hĩndĩ ĩyo mamu wao akoretwo na twins, nĩ arathimĩtwo na mahatha. Koguo rĩu ararigwo nĩ aya ngũikara nao kana nĩ mwana wakwa arĩ thibitarĩ. Koguo family nĩ anyitwo nĩ kĩũndũ itekwĩrĩgĩrĩire. Rĩu koguo na baba wao ngĩmwĩra ũmahe rĩandĩko rĩa Biblia, nĩ ararigwo rĩu ngwanjia kũ, Biblia ĩthomagwo atĩa, nĩ atukanĩre biũ. Ngĩmwĩra rĩu tũkwanjia na Psalms 23, nĩyo yugaga Ngai nĩ mũrĩithi wakwa, gũtirĩ kĩndũ ingĩaga. Rĩu tondũ baba wao nginya nĩ mũtukanĩre, niĩ ona ndiraririkana ũrĩa rĩthiaga. Mama nĩ kwĩ rwĩmbo rũinagwo rwa Robin Kigame, na nĩ wega by the way ũkĩrutaga rwĩmbo tondũ it is handy, no yũke ihinda-inĩ rĩu rĩega. Ate Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa, hunlaza kwenye majani mabichi, kwa maji matulivu. Iyo ni Psalms 23 agĩkorwo ndũĩ. Koguo rĩrĩa waigua ndũrĩ na kiugo thĩinĩ waku, inaga rwĩmbo ramenya rwĩna maandĩko, tondũ rũu nĩ maandĩko o ũguo rũinĩtwo. Ngĩkĩmwĩra rĩu ithe wa Marcus, ta wĩririkanie rwĩmbo rũu, wona weta Marcus rĩ, ũkamwĩra ciugo icio, ndũkaine we mwĩre ciugo icio. Na nĩ mũira na othe nĩ aira arĩa me haha, atĩ kuma ithe wa Marcus anjia kũmwĩra ciugo icio, mwana ũcio ndaikarire more than mweri ICU. Nĩaumire mwana ũcio nĩahonire na agĩthiĩ wodi. Githĩ tiguo? Aikarire ndukũ cigana thutha ũcio nĩegũka kũmwĩra. Na rĩu mwana ũcio agĩthiĩ wodi. Niĩ ndiũĩ kana njuge my sister, by the way nĩtũkire na my sister woi ndũrũgame ũgeithie kanitha. We nako ũcio nĩ mwarĩ wa maitũ. Amen. Na my sister ndauga arũgame tondũ nake nĩ mũira wa ũhoro ũyũ, na nĩ wega ona hagĩkorwo na aira, nĩguo kuona tũthiũrũrũkĩirio nĩ aira aingĩ. Na rĩrĩa mwana ũyũ akomire wodi, nĩrĩo mamenyire atĩ mwana ũyũ nĩ arahonire ũru mandagĩtarĩ, na agĩcokio thieta rĩngĩ athiĩ arectifywo kũgũrũ, kuona nĩ ahonire ũru. Niĩ ngĩaria na my sister ngĩmwĩra mwana ũyũ angĩcokio thieta nĩkĩ, na nĩ ona arĩ HDU twerĩtwo atĩrĩrĩ, na nĩ aciari nĩ megũka ma confirm atĩ ndangĩkwo surgery ya mũtwe, arutwo clots cironekete rĩrĩa aragũire, tondũ cirĩ handũ horu. It's either aheo dawa ndukũ 21 tuone kana nĩ ikuma cio nyenewe, no ciakĩaga rĩ, mwathani atũrathime. Mwerwo atĩa nĩ ndagĩtarĩ hau? Mwerwo atĩa? Ũcio nĩ wanyu na kĩ? Na Ngai gũtirĩ ũndũ tũngĩka. Na ngĩkĩra ũkoro ũcio mũkonde, na wona ndaria mũno Pastor Unikate.
ngikira horo cio mukonde kuona riria twathire wodi mwana uyu ni ahonire uru mwana arahona uru atia agicokio thibitari ringi agikwo surgery na thaa ici ena ciume ingi kuguru tondu ndahonire arungarite niguonanio na madagitari aya matiehokete Ngai witu githĩ tiguo matieciragia mwana uyu no ume HDU nikiona mataratindanira kumurunga mwiri wake uhone urungarite tondu na matirona kuhona gwake koguo na makimucokia thieta yari miracle thibitari yo ngima ati mwana uyu ni arahonire ndoka gukumiriria atiriri ati mahoya mare mothe uri wahoya ri gutire hindi mateagwo no moneke ta maraikara no ari othe ona magwitikira mwiri waku uhone in quotes utagiriire wigonyete ri magacoka kurectify ciugo ciao makwire nima tutironete mwihoko situation ine yaku no atiriri Ngai uri ohoyaga ni agucokagiria mahoya riu nie muthenya wa muthe njokire na family ino please okay please eko Marcus by the way mutigiuke nake njokire nao tucokie ngatho tondu uyu ni wiki wa Ngai Marcus ari haha ari muoyo na ari na ugima mwega wa mwiri na hakiri ciake ni njokereru na hatiari no hotekeku no Ngai ni mwega na nginya ona hari atigaritie tari watembe wega no ni aratembea wega hari atigaritie ni turamenya Ngai uyu no ekumuhonia riu pastor nie ithe wa Marcus anjirite maita igana rimwe ndimurehe kanitha-ini gwitu nigetha acokie ngatho na riu ndirona nio na ni agane ni ndirarigiriria kirathimo giake tondu inde ciothe ahurira agade nako ndauga aca umuthi Mother's Day ri reke turirikane na tucokie ngatho tondu Ngai witu ni atwikire magegania Marcus ukimuona uguo ukona kiama kia Ngai wapendwa ukona kiama kia Ngai tondu no Ngai tu ungihonia mwana uyu ni arehariria gucoka thukuru na ni turamenya ni eguthoma wega kugerera Marcus na kugerera situation iri agerete Ngai ni ahonokirie ithe wa Marcus tondu ithe wa Marcus ni onire gutire mundu ungimuhoneria mwana wake ona madagitari ni maremetwo o tiga oro Ngai niwe umukinyeti haha na ona mamua wakire haha ni mukugeithia kanitha na mumere o kaundu reke tuhurire ithe wa Marcus roho ndigwajia ha no wa mbere to all women happy Mother's Day and again Ngai arogocwo ringi nie ndi haha wa mbere nigetha mukorwo dina testimony a live testimony that personally me I've seen ya